Ngatho nĩ twagicokereria tũgĩthiĩ na mbere na direct rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩria tũkĩmũrĩka ngathĩti ũrĩa bũrũri ũtariĩ the state of a nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mbunge igĩkorwo nĩ ciacokereria cikaro cia mũthenya wa ira na ningĩ maũndũ marĩa makĩrĩ mbere yao mamwe nĩ gũthũrima atongoria arĩa magĩcagũrĩtwo iturwa-inĩ citiganĩte na ningĩ orokuo makorwo magĩgĩikĩria kura yao ya mawoni na tugetereire kuona magũkorwo makĩrepresent Wanjikũ nĩ Wanjikũ magũkorwo magĩtetera kana nĩ mũtongoria ũrĩa wa bũrũri ũrĩa ũkĩrĩ boss wao magũkorwo magĩtetera. Tũkĩrĩkania na icio cia finance bill ĩrĩa we ũramĩtetera nĩ ngũrengire nĩgetha twĩkĩrie nĩ tũrĩkĩrie nayo. Okay, ũhoro wa finance bill tũgĩikĩria nĩguo ngugaga atĩ rĩmwe nĩ ithuĩ twĩkaga atĩ tũgeragia kũrutithia maũndũ nĩ gũkorwo atĩ but again our leaders no pia no blame tondũ ũngĩrora handũ harĩa ingĩ makorwo magĩthiĩ ground ku engage Wanjikũ kũmwĩra rĩngĩ kĩrĩa kĩhaha na kũmũtarĩria atĩ rĩngĩ no tũgerie kũ highlight maũndũ marĩa negative twage kũ highlight maũndũ marĩa positive. Koguo no gerie kũanjĩra rĩngĩ nginya atongoria aitũ makĩingĩra ground tukwarĩria Wanjikũ tũkũingĩra ta gũkũ Kiambu tũronire makiuga no ndawa cia mĩnyoo tũkũingĩra kũmera ũhoro wa ndawa cia mĩnyoo kana maũndũ marĩa marenda kũmekĩra nĩke onao makĩgeria kũingĩra okorwo nĩ arĩa maramĩ support maingĩre ground mamere atĩ bata wayo nĩ ũyũ wega wayo nĩ ũyũ na maũru mao nĩ ũyũ ona nĩgetha mahote kũmĩwe no tũkũmera maũru mayo tũkũmera atĩ kwĩna igoti rĩroka na rĩngĩ matiramera benefit ya igoti rĩrĩ kana ũguni ũrĩa ũkũrehe thĩinĩ wa bũrũri witũ na mĩaka ĩno ĩngĩ gũka. No Wanjikũ ũyũ ũrathiĩ kwĩrwo already akĩũĩ finance bill nĩ amĩthomete thĩirwo nĩ andũ a media koguo Wanjikũ nĩ ũramĩhũra na arera na nĩ tũronire wa mũcomba akĩra Wanjikũ akĩra wa mũcomba wathi kũrĩa mĩhũrane nayo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Gwĩciria ona slogan ĩrĩa yaceng'eragwo watu si wajinga bana na niĩ ndĩrahoka nĩ tamo Wanjikũ nĩ ohĩgĩte na niĩ ndĩrahoka atĩrĩrĩ ambunge aitũ o toguo tũirire tũgokĩra tene mathi macagũrane noguo makũina mokĩre tene mathi magũithie finance bill ĩno nĩguo ndĩrehoka na nĩ ngũkwenda onawe onokorwo wĩ thirikari-inĩ wacoka kwanyu aria na MP wanyu mwĩre atĩrĩrĩ thirikari finance bill ĩno ti njega agokĩra tene ambia mĩgũithie yarega no ũhoro ũcio wa kũmĩgũithia no we no ũkorwo mĩthomete no karĩkia no rĩngĩ wa mũciari waku ndamĩthomete rĩngĩ ona ndoĩ rĩngĩ ĩna article cigana na rĩngĩ ona ndũtĩkĩte opportunity ya gũthiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ haha na harauga na wega wayo nĩ ũyũ no koguo tũkũ assume taũni njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno marauga atĩ tũmĩgũithie tondũ tu nĩ maiguire kwĩna igoti kũigua tu hena igoti akiuga aca tũtikũmĩenda no rĩngĩ ũngĩthiĩ wĩre mũndũ ũramenya ũhoro ũtarĩrie mũndũ ũcio the advantage ya kũ-impose taxation rĩngĩ nĩ agũka on the benefit no rĩu thĩna ũrĩa ona wĩho ona tũkiugaga Simon nĩ thirikari ĩyo yatua gũtarĩria ĩrauga the reason why ĩrarehe tũhũthĩre a housing levy ya 3% rĩu tũhũthĩre yo ĩrĩ bill ĩmwe nĩ gũthondeka mĩeke ya wĩra no rĩu inyuĩ arĩa mũrathiĩ kũmĩhunjĩrĩria mũgathiĩ mũkauga nĩ kũrĩha ngombo iria tũkoretwo nacio rĩu gũgakorwo na mawoni merĩ tofauti tondũ angĩkorwo tũgũthiĩ na woni wa thirikari wa gũthondeka mĩeke ya mawĩra nake Wanjikũ akona ĩyo tiyo priority nĩ ambe mũgũithie mũtu thogora wa maguta nĩ wambe ũthiĩ thĩ ũrĩa ũrahutia mũkenya wothe. Ngĩongerera hau Wanjikũ nĩ athomete finance bill ĩyo na nĩoĩ kĩrĩa ĩrauga ona ndarenda kwĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ na nĩoĩ ona tũtakinyĩte finance bill Kenya is not a dictatorial country nĩ kuga hena gĩtũmi twacagũrire MCA tarĩu MCA wakwa wa kũrĩa kwaregi kũrĩa ikoragwo nyumĩte independent Rarikire Gawad MP akĩingĩra wa UDA na acio angĩ makĩingĩrwo maingĩrire nginya senator na governor na hena gĩtũmi aingĩririe mũndũ ũcio independent agĩcoka akiuga akĩhũrĩra MP giti no hĩndĩ tũraigua president akiuga
lazima ipite, mpende msipende. Wanjiku akaigua tacokio thikũ cia Kogi Oterwo na Wanjiku akauga atiriri, the parliament is not an executive wing, tondũ hĩndĩ yarĩhwo Wanjiku nĩacabĩte mũno, nĩkĩo Wanjiku aramĩhũra. Utinatuĩka atĩ nĩ compulsory kana ti democratic, na nĩkĩo rathire mbunge nĩgetha ambunge mamĩhĩtũkie. No president kiumia ena roko nĩ araugire atiriri, nĩ akwenda kuona andũ arĩa matakũmenya mpende msipende lazima ipite. Na Kerigi mwanake wakwa Nyunyiri, mũtongoria wa kwanyu, arauga atiriri, ambunge arĩa matakũhĩtũkia muswada ũyũ matikunengerwo kĩgĩna. Na nithuĩ nĩtũrauga arĩa makwaga kũhĩtũkia magakũnengerwo kĩgĩna, na andũ a kũu kũrĩa maumĩte matikarute igoti, tondũ thirikari ndĩngĩtuĩka nĩ ĩhũthagĩra intimidation kwĩ IMP arĩa macagũrĩtwo na kura o ĩmwe ĩrĩa yacagũrire o president. Tũkĩrĩkia na ũhoro ũcio Simon, mũhũ waku wa mũico tũrĩkia kana ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũkũgĩra? Ĩngĩ no njugire wauga atĩ Wanjiku arauga handũ wa opportunity cia mawĩra ambia gũithĩrio thogora wa mũtu. Thogora wa mũtu twaris economy thĩinĩ wa after a period of time. Ũndũ ũcio ndũngĩhanĩka instant, but definitely no ũrĩhanĩka. Koguo mawega niĩ ngĩthoma thaa ici ndiramenya ndĩratho kĩrĩa ngakora na hau mbere, no ndĩrathoma ndĩna mwĩhoka atĩrĩrĩ, nĩ ngagacĩra kana nĩ ngathiĩ na hau nyone mawega, na itiguo. Koguo ona proposal ĩno rĩ ĩrĩ ona benefits yao, na tũtigaci expect thaa ici kana rũciũ, no tũci expect after some few years. Okay. Yeah. Asante. Tũrĩkanie na ũhoro ũcio. Andũ magĩetha ihoto ciao nĩ ũrona mũthenya ta wa ira aya marakĩethagĩra ihoto rĩngĩ kũregana na finance bill ĩno tũtakũmĩhutia rĩu rĩngĩ, no nĩ ũrona arĩa mararegana nao nĩ kũrĩ ningĩ maũndũ maragĩcemania nao, nĩ ũronire mĩrũrũngano ĩrakĩrĩ kuo na marang'ethanĩra na borithi. Ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩ ta mũtongoria wa youth? Katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ katiba progressive mũno, na nĩ ĩheanĩte the bill of rights, nĩ ĩheanĩte rights ya Wanjiku witũ, na Wanjiku ena right to demonstrate, picket and assemble, na ciga protectwo wega mũno nĩ katiba. Na akerwo ũngĩenda ku demonstrate toma rĩu haha katiba-inĩ twathiĩ watho, tũkerwo ũngĩenda ku demonstrate wagĩrĩirwo ũthiĩ wandĩke